Utuko wa tariki 21 mweri-inĩ wa 11 mwaka-inĩ wa 2020 taũni ya Nanyuki ĩrarugũrĩrio mweke wa gũkũngũĩra mĩaka 100 kuuma rĩrĩa Nanyuki yandĩkithirio nĩ mũthũngũ ĩtuĩke taũni. Arĩa marekinyĩtie makĩgĩa na mweke wa gũkũngũĩra na njĩra ya ndĩa na rwĩmbo. Kuuma rĩrĩa Nanyuki yatuĩkire taũni, maũndũ maingĩ nĩ macenjetie, marĩa nĩ hamwe na kuongerereka kwa mĩako na ũingĩ wa andũ, wonjoria kwambatĩra, ona ĩgĩtuĩka taũni ĩragenerwo nĩ agendi aingĩ. To the revival of the railway and even the work that is now ongoing to expand Nanyuki civil airstrip, all these things are reason to celebrate. Mwĩhoko wa aingĩ nĩ atĩ thirikari ya Laikipia no ĩgũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra nĩguo kũrĩ ona makĩria na ĩtuĩke ĩmwe ya taũni iria nene gũkũ bũrũri-inĩ. And we will be working with the new president to ensure that we petition SRC to gazette Nanyuki town the same status as Mombasa, so that we can have more officers coming to this town for business. For me, from where I stand, ladies and gentlemen, I see this county as a smart city in the year 2030, as we also look at Vision 2030. Muthenya wa mũthĩ wambĩrĩirie kiumia kĩmwe gĩa ũkũngũĩri kũrĩa mũingĩ wa Nanyuki ũgũkorwo ũgĩkinyĩrio motungata matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.